Tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu nilio President Uhuru Kenyatta ahitukirie marĩtwa ma acirithania 34 kuhitukira ngathĩti ya thirikari na gutiga acirithania Joel Ngugi, George Odunga, Weldon Korir na Aggrey Muchelule aria mangĩratuĩkire acirithania a igoti rĩa gucokia cira riko. Aria angĩ maratigirwo ni Judith Cheruiyot na Evans Kiago. Ikinya rĩa president rĩatumũrire ndereti hiũ bũrũri-inĩ, atongoria, ateti na ikundi itiganĩte ikiuga president nĩaunĩte watho. Kĩama kĩa mawakiri LSK na nginya mũcirithania mũnene we mwene Martha Koome nĩoririe president ahĩtũkie marĩtwa ma acirithania arĩa matigarĩte nĩguo rũhonge rwa acirithania rũhote kũruta wĩra na njĩra ya waragania. Ũhoro ũyũ wanjĩrĩirie mwaka wa 2019 rĩrĩa komishoni ya rũhonge rwa magoti JSC yanengerire President Kenyatta marĩtwa ma acirithania 40 nĩguo amahĩtũkie na manjie kũruta wĩra magoti-inĩ ngũrani. Kwaga kũhĩtũkio kwa marĩtwa maya nĩguo atũmire hagĩe na ngarari gatagatĩ ka ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga na President Kenyatta. Rĩu mũcirithania mũnene Martha Koome nĩathondekete ndundu ya acirithania atatũ arĩa megũthikĩrĩria cira wa kwaga kwamũrwo gwa acirithania acio atandatũ. Ndundu ĩno nĩ acirithania James Wakiaga, William Musyoka na George Dulu. Macira marĩa mothe matwarĩtwo igoti-inĩ igũrũ rĩa ndeto ĩno ya acirithania acio atandatũ maturanĩirwo hamwe, ũguo megũthikĩrĩrio ta cira ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.